moja imekwisha. Vijana wa Robolozat, dakika ya pili imekwisha. 3 balls. Karibieni hapa katikati. Yes. Hapo. Asante. 3 balls. Thank you. Karibuni sana. The clergy, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, and all the protocol observed. In front of you are the 3 brothers, humbly ready to present with the Kikuyu poem. So sit back, relax, and enjoy. My able MCA, Honorable Ruben Getao Jamba, wambere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ tũmwana twa rũrĩrĩ wa Kĩawa rĩngĩ, na nĩ twakũrutĩra ngũbia. MCA Getao Jamba, na ti itherũ gũtirĩ thimo ya Mũgĩkũyũ yũragĩra thĩ atĩ Jamba ti ikere, nĩ tondũ we nĩwe mũtongoria ũrĩa mũnini mũno, no nĩwe ũraruta wĩra ũrĩa mũnene mũno. Nĩ ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta matũũra-inĩ maitũ. MCA Getao Jamba, gwakinya nĩ gĩthomo, hau wĩ tikitiki, nĩ tondũ basarĩ ũraheana kũheana, rĩu ningĩ ũtũthondekeire o ũũ wega. Rĩu gũkũ kũhanĩte Nairobi kanini, nĩ ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta matũũra-inĩ maitũ. MCA Getao Jamba, kũrathimwo nĩwe, nĩ tondũ twathikĩrĩria ngiraũndi kũratuĩka atĩ ũrũgame gĩtĩ kĩa MP na tũgagũthura 100%, nĩ tondũ nĩ ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta matũũra-inĩ maitũ. Senator John Methu, na ti itherũ kaba Methu, nĩ tondũ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie wĩ very, ona ũkĩrĩga kũhandithia mĩtĩ iria-inĩ ritũ. Rĩu ningĩ wĩ njamba ya rũrĩrĩ, ona ũrũgamĩte wega ta gĩtungati kĩa Nyandarũa. Nĩkĩo ithuĩ ona thikĩrĩria aya tũrauga kaba Methu, kaba Methu. Mheshimiwa Governor Kiarie Badilisha, we respect you. We wa bata tindia thayũ, nĩ tondũ ũrutĩte Nyandarũa handũ na ũkamĩtwara handũ. Kusema ukweli, Nyandarũa imebadilika, na nĩkĩo tũrauga ona 2027 okuo rĩngĩ. Ũkenetie na ũkageria ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩire Nyandarũa itũ. Haya, tũrorete gũtiriha na tũtanatiriha, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra mũtongoria witũ twendete mũno, Rigathi Gachagua aka Rigiji, baba witũ. Wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ itu na no rĩkũhĩtũka. Ningĩ Ngai witũ ndagĩte kĩhoto, nĩegũkũrũĩrĩra mbara na ũkumĩra wĩ mũhotani. Wacoka kũrĩa mwena wa Mathĩra, Mathĩra ma gĩthomo, ũtũgeithĩria cũcũ na guka me itũũra rĩa Kĩamabara. Atongoria aitũ, Ngai witũ amũrathime na amũtware kũnene, rĩrĩ rĩrĩa ihoya ritũ. Ngai mwega
we mũtongoria wa ita mwamũkĩri magongona madoiro Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya makofi kwa hao watoto. Asante sana. Niguo kuma gangu nginya kare matora niguo hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na ciaria itũ ithuĩ tũhoyaga tũkonana tũithuothe kuma gangu nginya kare matora hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na ciaria itũ. tupigie watoto makofi mazuri. Haya. Kuna kitu wanataka kusema? Haya. Wacha wamalize. Haya. Otukoduga gũhoro ningĩ thiĩ na wega na tuona wega itikagiria tũkonana reke tũtirihe na nĩtũĩ atĩ athikĩrĩria aya magũtigwo makiuga nĩ mwana irio icio cia ndirango na njeri ũrĩkĩtwo na gũtigatĩte ihĩ tondũ matwĩcũrania na twĩthugunda tũrona nĩ wega mũtwĩtage the three brothers. Nĩ wega. Makofi kwa hawa watoto. Makofi kwa hawa watoto. Asante. Asante. Wamsalimie Mheshimiwa Rigichi. Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wabarikiwe sana, si ndio? Na wataenda bado. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Makofi kwao. Asante. Asante. Kuri kindu kiageni ya muno. Ati Ngai ndagite kiho. Ngai ndagite kihoto. Na iturire no kwitukanire katia. Na iture tituraganire gwe katia. Kwaya ya Pisima, dakika moja nikae chini. Pisima. Kwaya ya Pisima haraka sana. A minute. Neitu na nilikuhituka. Ngai ndagite kihoto. Yes. Vijana wa Orbozat bado pale secondary, please. Primary. Junior. Dakika moja. Pisma. Dakika moja nikae chini. Otegera gadogo wake mami omoya kanwa gagarago otoyo yemyogara niwo kuwedio kotanele oranya soya kweka wasingimana kaoleri makinyo makoire ayae omasere waroire ira ekyo dogetinga bwe akunya dikere dogetinga bwe beire bado oye okegara bakuba tore agane gaigania oranya soya kweka wasingimana yotuika oreri makinyo makoire Asante. Vijana wa primary ya Orbozat, dakika moja tafadhali kwa sababu ya muda na wakati. Thank you. Asante.